Maabithaa a borithi marokire itũra-inĩ rĩa Gĩkĩo wodi-inĩ ya Karĩma, Othaya meharĩrĩirie kũng'ethanĩra na aikari arĩa makoretwo makĩregana na gũtwarwo gwa gĩko kĩara-inĩ gĩa Gĩkĩo. Aikari maugĩte makoretwo makĩnyitanĩra mĩcemanio-inĩ ĩrĩa ĩtabanĩtio na makaregana kaimana gũtwarwo gwa gĩko itũra-inĩ rĩao. Tũrehete heo thĩ haha, tũkarehe neema haha, tũkaiguithanĩria kinya hatiagĩrĩire gũitwo kinya na neema. Kũrarĩ kũrarĩ mũcemanio haha na DC ararĩ haha na oka ĩ gũtirĩ ũndũ twaiguanire tondũ we nĩ cira atuire ti ũrĩa tũrĩ ti ithuĩ twamũheire ũrĩa tũrenda we nĩ cira atuire ona ngavana oka haha no cira atuire kĩa hinya ithuĩ ti ũrĩa twendaga ekire. Rori cia gũkua gĩko ikinyĩte itũra-inĩ rĩrĩ irũgamĩrĩirwo nĩ obithaa a ũgitĩri thengia ya aikari gũkorwo mahingĩte barabara ngari itikagere. Guoya wao mũnene nĩ ũgwati wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũgũcũngĩrĩrio nĩ kĩara gĩkĩ. Andũ aya mathiĩ makarũgamĩrĩre na gũkũ ũguo matwĩkĩrĩre ũgitĩri maroka gũtũhũra gũkũ ithuĩ ta aikari a gũkũ tũkĩrũĩra kĩhoto gitũ gũkũ. Ithuĩ tũtũraga itũra rĩrĩ tũiyagwo no tũtirĩ tuona thirikari ta ĩrĩa yokire ũmũthĩ. Eh? Tũtirĩ tuona thirikari ta ĩrĩa ĩraire haha ũmũthĩ. Twarega gũkua nĩ takataka na korona nayo ĩ njĩra na nĩ tũrekinga no nĩ twarega gũkua nĩ takataka na ngwĩciria haha nĩho ha mũico rĩu gũtuoya. Marokire maratuoithia signature cia andũ makĩheo mũtu, marathiĩ marauga atĩ nĩ tũretĩkĩrire takataka ciũke. Sisi hatujakubali. No ngavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga augĩte atĩ nĩ kũrĩ andũ maraingĩria ũteti mũbango-inĩ wa thirikari wa gũcaria ithaka cia gũte gĩko, akiuga thirikari yake nĩ yoete ikinya rĩa kũiriga kĩboya kĩu nĩguo kũgitĩra mũingĩ. Ngucanio ya thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ na aikari a gũkũ nĩ takataka ĩno ĩrĩa marauga atĩ matiramĩenda gũkũ kuona nĩ ĩramarwaria na ĩkamathũkĩria rĩera. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.